Thikũ ya gatatũ ya ngucanio cia CECAFA, timu ya bũrũri Harambee Stars na arĩa matongoretie thĩinĩ wa Group A na pointi ithatũ matinahota kwandĩkithia ũhotani ngucanio-inĩ yao na bũrũri wa Libya na kũrĩa maumire draw ya kwaga kũingĩrania mbaũ. Otieno anasimama imara sana kule. Ona kũrĩ ũguo athaki George Odhiambo na Wesley Onguso nĩ mate mĩeke mĩingĩ thĩinĩ wa ngucanio ĩno ĩrĩa yathakwo hwaĩ-inĩ ũyũ Kenyatta Stadium kaunti ya Machakos. Amepenya. Otieno cheza vizuri. Goal kick. Nyabara wa timu ya Stars Paul Put nĩiganĩra na draw ya Stars arĩa matongoretie thĩinĩ wa Group A na pointi inya yumĩtwo thutha nĩ Zanzibar na pointi ithatũ. Na pia nashukuru wachezaji wenzangu kwa kujitolea na kujipatia hiyo nguvu kuweza kumaliza mechi vizuri. Iroto cia timu ya bũrũri wa Rwanda nĩ ithiĩte na mbere na gũkundera na ũũ nĩ thutha wa kũhotwo ngucanio yao ya kerĩ magĩthaka na bũrũri wa Zanzibar na mbaũ 3-1 kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta. Continue passing. Timu ĩno nĩyo ĩnyitĩrĩire mũting'oe thĩinĩ wa Group A. And that Hĩndĩ o ĩyo timu ya bũrũri wa Ethiopia arĩa marĩ thĩinĩ wa Group B manjĩrĩirie ngucanio yao ya mbere hibitano-inĩ ici na mayũ na ũũ nĩ thutha wa kũgũtha timu ya South Sudan na mbaũ 3-0 kĩaro-inĩ kĩa Bukungu kaunti ya Kakamega. Kufanya ile ndimbo. Timu ya Ethiopia nĩyo ĩtongoretie na pointi ithatũ thĩinĩ wa Group B maumĩtwo thutha nĩ bũrũri wa Burundi na Uganda arĩa marĩ na pointi ĩmwe. Kukuletea mpambano huu kutoka uwanja wa Kenyatta hapa mjini Hibitano ici cigacokereria mũthĩ wa kana kuona rũciũ ũgakorwo ũrĩ mũthenya wa kũhurũka. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwĩhaki wa Ndogo.